Kurumirira ngahiha iria cigomeire mwena wa Olmoran kauntiini ya Laikipia, riu atongoria a makanitha ni maikitie mugambo wao wigie ndeto ino, makiuga ati angikorwo ndeto ino ndigutangikirwo na ihenya uria gubatie, kuri na ugwati munene ungetheire bururi mahinda-ini maya meharĩrĩria ma gutabania githurano kinene marathie na mbere na kunyita thinga. Ni gufomwo special force ikuhota gutuma ndeto ino ithire na ithire completely ati nakinya no gwakinya hindi ya 2022 tutigakorwo twina mathina maya oro na hanini with no mercy at all. Tutigirire na ndeto ni athira na angikuhe na andu me behind reke thirikari naguo gukuraihu yoe makinya maria magirire. Makiaria hindi ya igongona ria kuheo thũmbĩ ya gĩkĩro kĩa ũndagĩtarĩ thĩinĩ wa mathomo ma ũtungata wao, ahunjia aya matongoretio ni muthikabu George Kamau wa Ambassadors of Christ mwena wa Ndederũ ni mathingatĩte atongoria gukorwo na ũigĩrĩrĩki nginya mĩario-inĩ yao niguo gutigirira bururi uri na thayu wa kuigana. Ruri turi kuga ati no nginya tuhunjie ngwatanĩro atuhunjie wendo na kana ni tugucagũrana reke tugie na kindu gitagwo tiri kugimara gwa gwikia kura ati gugutuma muthenya wa umuthi ndamenya we witagwo A na ni njitagwo B ndaikiria no gotwa ingiria C na D. For sure we need God, we need to pray, because there is a lot of enmity that is coming up, and it has started so early, even as we wait for the 2022 elections. So I would make a clergy call to all those who believe in God to pray for peace to prevail. Na kurumirira ikinya ria President Uhuru Kenyatta kwanirira ng'aragu icigo-inĩ imwe ta king'oki gia gĩbũrũri, atongoria aya ni maikitie ritana kuri thirikari na andu a wendi mwega wite kambu ya aria magomeirwo ni ng'aragu hamwe na uritu ungi uria umanite na murimo wa COVID-19. The church need also to join the other elements in the society to support those who might be suffering from this drought, whereby we need to make some little organization to see how we can support. Igongona riri riratabanirio mukawa-ini wa Afro Sayari mwena wa Utawala, kuria ahunjia matanyihire igana rimwe maratamburirwo ni wirutiri wao hari utungata wa muingi. Kugira mundu hena maana yake ni akaheo umuthi kuheo degree ya doctorate ndaheo ni urukorwo ati ningoretwo nyitanite muno ciana cia ndigwa iria andu ingi matona ati ni cia bata na ni cio matuma graduate tona ni ndana self support ciana itari na hinya na ika graduate even overseas. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani.